So help me God. Tareki 25 mweri wenana mwaka uyu. I hereby present to you the people of Nairobi, your duly elected governor and deputy governor. Uci munene wa Nairobi waigiro ringi mbuku-ini cia kiririkano gukorwo wegwatira governor wa kana Johnson Sakaja thutha wa magavana Evans Kidero, Mike Mbuvi Sonko na Anne Kananu. You have made us proud. I want to take this opportunity at this very early moment not only to congratulate you but to wish you well. I want to thank everyone who believed in me in this journey and supported us on this journey. I want to thank my family, my confidant, my team, my running mate, Njoroge Mushiri, and I think I'm the luckiest governor to have a running mate like this. It has been a tough experience, and we are now more than ever prepared to deliver what Nairobi residents desire for their leadership. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na President Mũthure William Ruto gũtumũkĩte mwĩhoko mwerũ kũrĩ thirikari cia matũra. Ruto akiuga thirikari yake nĩ yarĩire mĩtaratara kũhũra njeki thirikari cia kaunti gũciarithia ũtongoria ũkũrehe ũthii wa na mbere ndaya kũrĩ kaunti ciothe 47. We are going to work with you on making sure that counties build the capacity to raise resources on their own source of revenue channel. Utungata-inĩ wa mĩaka ĩrĩ na kuna ũrĩa mathĩrĩirwo nĩ wathani wa President Uhuru Kenyatta, rũhonge rwa utungata wa mũciĩ mũnene wa Nairobi kana NMS kũgerera mũrũgamĩrĩri mũnene wa ruo Mohamed Badi rũganĩire igongona rĩrĩ na ndũmĩrĩri ya wĩharĩria wa kũrũneana kũrĩ thirikari ya Sakaja. Badi akiuga wĩra ũrĩa wathĩrĩirwo nĩ wĩnĩkĩrĩirio wega ihinda-inĩ rĩrĩa mahetwo. We will start the process of handing over from next week. And as we wind up as NMS, going back to various ministries and some of the staff returning to the county, I would like to personally and on behalf of NMS pledge our support to the governor. Uria wari governor wa Nairobi Anne Kananu hamwe na kĩhĩri kĩa atongoria mbunge-inĩ njerũ ya kaunti ĩno mataririe mwĩhoko mũnene wathani-inĩ ũyũ mwerũ gũkũ makĩririkania atongoria ya kwanje kũhingia ciĩranĩro iria merire mũingĩ na ihenya ta ũrĩa kwahotekana. So Sakaja has a second file. He knows how to handle you people, and I believe leaving Nairobi to Sakaja, I know you're well taken care of. Ni ndamenya twaitire MCA maria mangĩ aiko kwina governor twene kutira andũ wĩra ni governor Sakaja to timo kabira kuma rutu ajiri gucira macira macio uria tukota kuona revenue ku increase revenue icio ni tukote gutithia andũ acio akuria na muciĩ mundu okuria ri county ri headquarters cito nyingi ikoragwo guku Nairobi. Koguo governor Sakaja gukorwo governor wa kila mundu thiini wa bũrũri witu wa Kenya. Maundu maya mothe twikite wa kwiranira ni tukumuhe supportive through the budget, through the legislation na through oversight. Sakaja na munini wake Njoroge Mushiri manyuithĩtio muma nĩ mucirithania Roselina Burili ateithĩrĩrio nĩ mucirithania Caroline Kafusho muthenya barigici mbere ya kĩrĩndĩ. Thutha wa kwĩhĩtithio igongona-inĩ igimuo ta governor wa kana wa kaunti ya Nairobi, rĩu governor Johnson Sakaja aigĩrĩirwo ciande-inĩ ciake mũrigo wa andũ matanyihĩire milioni 4 a kaunti ya Nairobi arĩa merĩgĩrĩire kũhingĩrio ciĩranĩro iria ciothe Sakaja amerĩire hatarĩ mũthutũkanio. Ngĩribotera Inooro TV kuma nyũmba-inĩ ya mĩcemanio KICC kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.